na ageneirie ri ni kunjira ne kundwara Kameme riu ngigwa uyu ni ekundeithia nake gwathire uguo tuturaga twaragia uguo tutiathire Gwa kwahanire ta basa aiye Kameme magega kwimenyerera no murio bia kabisa sana nie ta nie ndimure thiaga ginya koya roni ate eni koya roni karuta video joe ni Ngai ni eguteithia ko wakora uratigwo kiriha mathire ukoya roni Ngai boy ukoya roni urute nyimbo uwe Ngai ni aguguteithia riu no ngira kuria mukora uguo guthiago Gathasha mwanya muno makiria mwireri wakwa wa gukugwa Gikeno TV gakunyita ogeni muno makiria ni hare twajitagwo Triple Favored na wanyona ukamenya ati tafarira cito ciothe tukoragwo tumagaritio ni kambuni ya United Paints tukoragwo tugikuhakira rangi wa mithemba yothe rangi ungihaka thini wa nyumba na rangi ungihaka nja wa nyumba muthenya wa umuthi ngiri na mugeni wa mwanya muno makiria akiri haha uguo madam muthaka muno pio thauti na iko top note ndira tukoro tukimenya thabarĩ yake ndamwirire ati aini amarakio kiriria nturikoragwo tukimahe kanya nigetha tugakoragwo tukimathikiriria na ngwiraga okorwo ni urenda uri na rugano urenda tukorwo tugigukinyira na ukorwo ukinjariria na namba iyo igikoragwo hau uguo screen-ini yaku itegute mahinda reke ambe atugeithie nigetha tumumenye makiria karibu sana. Thank you. Rumiriria Gikeno TV hamari twajitagwo Caroline Kedi ndi muhonoku ni nyendete Jesu reke nyambe ngwire wajira njuge kuria nyumite nyumite Miru mwena wa Nguvu wi hau Nguvu gituguikuruka na ciringi 150 kana igana uguo aya nyumite kuu ni kuo njiarirwo ni aciari akwa hothe no atha ici tukoragwo na muciari umwe ucio ngi ni arikiria gupasi ngurite na muciari umwe by the way tondu akuire ndi class I think class 1 kuma hau tukurite riu turi na mami witu peke yake kuu ni kuo nyumite na nginya riu haria ndi tha ici ndokire gwetha mboco na guku Nairobi ya no menya mundu angigatuika kiriendaga ni akorwo agereire tu challenges na maundu maingi no tondu ukorwo tukimenya unini ni waku ahanaga atia muturire-ini waku reke nyanjie hau nini wakwa ri ni twakurire na mathina maingi tondu kuma ria dadi akuire ri ni twagerire maundu maingi muno na mami witu tondu kuria mamu haikite ri ni twacokire gukigia na thina na ti thina wakuga ni brothers cia baba kana ma sister make kana aciari no ni mundu metainyu nake aya tugere uta brother ya kuka wakwa niho mambiririe thina mutumia wake by the way ona ti kuka ucio muno ni mutumia wake niguo wanjirie gutwigana kithagatha uguo nginya kwikinya andu nginya ri mathi agituika ni egucoka kuria aciarirwo riu hau niro thabarĩ yanjirie riu twathiaga tugathi gwa cucu kuria mami umite tukauma ningi kou ringi tugoka guku gwa baba riu twaturite uguo na mathina ta mau mwanya fufanya mahitana kaingi mugakorwo murathi gwa cucu ti baba riu kuma baba akuari riu haria twitainio nao riu ucingi mwita ta kuka no ni munini gwe kuka riu mugithoma atia na muciaritwo muri igana kwanyu turi 5 aya guthoma na kutwathomire uguo na mathina ni indi ya tene gutiari mbeca ta thaici uguo no wigiginyanie wi wiki uguo no ni twakurire nie njuge ni ndathomire nginya class 8 ndiahotire guthi na mbere tondu haria ndahanire ta ingithie secondary ri hena andu mami twakinyire akinjira riu ni twakinyitie andu riu tukagura nginya ng'ombe tondu baba ndagurite ng'ombe tutiari na ng'ombe hindi iyo no ni twaginyanire uguo mami akigura ng'ombe riu ngirike class 8 ri mami no anjirire endie ng'ombe thie cukuru riu ndarora muturire wakwa ri
niĩ by the way nginya baba aku arĩa ndokire kwĩmenyera biũ niĩ ndionaga ta niĩ ngũtũra ona niĩ no ndwa mathĩna marĩa twagereire niĩ ndonaga ona niĩ ta next tarĩ niĩ rĩu ngũkua ngicoka rĩu mami anjĩre ndie ng'ombe andware thukuru rĩ ngĩrigwo rĩu na nĩ ekwendia thaa ici rĩ tamu ĩyo ĩngĩ ekwendia kĩ niĩ ngĩmwĩra aca ndigũthiĩ cukuru we acio angĩ me thutha reke meke atĩa nĩ megũthoma niĩ hau nĩyo ndaumire gwitũ ngiuma gwitũ rĩu ngĩthiĩ kũhandĩkwo wĩra wa nyũmba. Yes. Okay. Rĩu woka kwandĩkwo wĩra wa nyũmba gũkũ guo Nairobi? Aca ndiambire gũka Nairobi ndarĩ o kanini bado ndarĩkia cukuru rĩ cousin yakwa niwe wanjĩtire gwake akĩnjĩra thiĩ ndĩmũnyitĩrĩre mũirĩtu wake wa wĩra nĩ akoretwo athiĩ akĩnjĩra thiĩ ndĩmũnyitĩrĩre koguo niĩ ndanjĩtĩte ta arathi kũnyandĩka no nĩ thiĩ ndĩmũnyitĩrĩre kahinda kanini bado akĩndĩhaga no akorwo ethemoire mũirĩtu ũguo nĩguo ndekire ngĩthiĩ gwa cousin yakwa tũkĩikara nake ũrĩa anjĩrĩte nĩ ekũnengera mbeca iria twarĩkanĩire nake rĩ ndaneire mĩeri 3 agũrĩire nguo ĩmwe peke yake. Rĩu ngĩrigwo haha gũgũthiĩ atĩa niĩ ndarakara rĩ no gũthiĩ ndathire ngĩcoka rĩngĩ mũciĩ gwitũ. Hau ndacoka gwitũ rĩ rĩu nĩyo ndagũrĩirwo thimũ nĩ arĩ mwarimũ wa youth kanitha ĩrĩa ndathiaga aikaraga gũkũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra akorwo nĩ ndĩrenda rĩ ena wĩra onete wa nyũmba njũke. Hau nĩyo ndokĩire gũkũ no ndokire ndathire Umoja One. Kũu nĩkuo ndathire wĩra wa nyũmba nĩkuo ndanjirie wĩra wa nyũmba. Kwarĩ 2016 2017 ũgĩgĩthiĩ gũthira. Okay, nĩ ũgereire maũndũ maingĩ na gwa kahinda gaka no tuge Ngai nĩ mwega thaa ici ndakire arakĩrĩkia nawe. Hihi nĩgetha tũkinye wambĩrĩirie kũina atĩa wamenyire atĩa ũrĩ na kĩheo gĩa kũina? Kũina rĩ niĩ ndioĩ kana no nyine nyĩmbo ciakwa no rĩu hĩndĩ ĩyo twathiaga gwa cũcũ rĩ nĩ ndainaga nyĩmbo mũno ndainaga nyĩmbo cia Joan Pastor Joan Wairimũ nĩ ndendete nyĩmbo ciake mũno ndacinaga nginya ngarĩra maithori nginya cũcũ anyigatage nyũmba ũtukũ akanjũragia ũrarĩra kĩ niĩ naniĩ yani nĩ ũrarikĩra biũ we na nginya ndũrĩ kũu no ũrekora nĩ ũrarĩra ũraina ũkĩrĩraga. Ta cukuru rĩngĩ nĩ ndakoraga wakora tũrathiĩ nĩ twathiaga rĩngĩ kũina ũguo ũgakoraga nĩ niĩ ndĩratongoria kanitha-inĩ wakoraga nĩ ndĩraina soprano ũguo yani tũmaũndũ ta tũu na nĩ ndendete kũinithia mũno no ndionaga charge ya kũinithia kanitha no ũkaigua wĩna ũndũ ũcio no rĩu ndoka gũkũ rĩ nona rĩu after rĩu kuma wĩra ũcio wa nyũmba by the way twambire tũkĩhĩtania na mũtumia ũcio wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba Umoja na kĩrĩa twahĩtanĩirie nĩ kuma nyũmba nĩ rĩu nĩ ũrandweka wĩ gũkũ peke yako ndũrona mũndũ wa kwaria nake nyũmba ũratinda ũguo kana karĩa kamwe gathi cukuru nĩ wona ũracoka ũgeka maũndũ maku rĩu ũgakira ũguo niĩ ngiuma hau ngiuga mũthenya ũmwe reke thiĩ ngethe mwanake ũcio wanjetheire wĩra ena andũ aigĩte gĩbanda niĩ ngiuma ũguo ngĩthiĩ nginya gwake ndathiĩ rĩ tũgĩthiĩ tũgĩikara nake nĩ ndĩkĩtie nyũmba maũndũ ma nyũmba rĩu njetereire mathaa ma kũgĩra mwana cukuru ndathiĩ tũgĩtinda nake mũthenya ũcio ngĩndũ thaa 8 rĩ ngĩmwĩra rĩu reke thiĩ nĩguo ngĩre mwana cukuru ona gũtiarĩ kũraihu mũno na hau ngĩthiĩ niĩ ngĩkora nyũmba mũthuri wake nĩ acokete nyũmba na ndacokaga nyũmba mathaa ma mũthenya okire arĩra chipo hau metha-inĩ na athiĩ niĩ ndiamenyire anga nĩ kwĩrerire mũtumia oka nyũmba ndanangora rĩu thĩna waumire hau. Na niĩ ndarĩ mũndũ wa kũrakara rĩu ndaigua negenia niĩ ndamwĩrire niĩ ndirĩ ndĩ gũikara haha nengera kĩraĩ gĩakwa nake tũtiambicanire nake nĩ anengerire mbeca cia mweri ũcio na ngĩthiĩ rĩu ndathiĩ twaikarire na mũrata mũtumia warĩ mũrata wa mwanake ũcio ahikĩte ona kũu gwitũ tũgĩikara nake ningĩ akĩnjerethera wĩra ũngĩ wa nyũmba harĩa ndathire nao rĩ ũyũ mũtumia ndarenda thiĩ kanitha rĩu twahĩtanirie na ũcio hau nake no ndathire gwĩ Sunday ndathi kanitha rĩ ngĩcoka ndakorire anjĩrire Joy ndothiĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha na noguo ndekire niĩ ngĩoya indo ciakwa na ngĩthiĩ rĩu ndathire kwa mũtumia ũcio mũrata wakwa rĩu nĩyo tũikarire nake nginya ngĩona kawĩra kangĩ andũ arugagwo clips au rĩu nĩyo ndaikarangire ngĩikara ngĩcoka rĩu ngĩũka Gĩthũrai gwa cousin yakwa
Okay. No nĩ ndariganĩrwo itathiĩte wĩra ũcio wa clips rĩ ena mũtumia ũngĩ bado nake anjethire wĩra o hau area rĩu nake ũcio twahĩtanĩirie ndanina mweri ndandĩhire ona nĩ andunyire mbeca cia mĩeri ĩyo tondũ anjĩra njeterere mweri ũngĩ ũgĩthira rĩ rĩu nĩ aregire kũndĩa rĩu ndainũkire atandĩhĩte ona 10 Okay. Rĩu ndauma hau nĩrĩo rĩu wĩra ũcio wa clips ndawonire oho hau moja ngĩthi ngĩruta na ngĩikaranga after gũikara rĩ nĩrĩo rĩu ndokire Gĩthũrai gwa cousin yakwa endagia thoko tũgĩũka tũkĩendia nake ngĩmũteithia wĩra tũkĩendagia nake ngĩmũteithagia wĩra wa nyũmba kuma hau rĩ kuma hau nake akĩnjethera wĩra kwa mũrata wake kwarĩ Roysambu twarutaga Roysambu hau Kasarani kidogo ndũkũingĩra mũno wĩra wa grocery tũgĩthi tũkĩruta nake tũkĩruta wĩra nake rĩu hena andũ akinyirie ngĩona rĩu wĩra wake nĩ ta ũrathiĩ thĩ na ndarenda kũndĩha rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ ngĩmũhenia mathĩrĩ narenda thiĩ wĩra wa kĩrĩa course ya saloon na rĩu no nginya njĩke atĩ anyinũke rĩu ũnengere mbeca niĩ njĩke atĩ anyinũke nake ndarĩ mbia rĩu akĩnjĩra andũ akũinũka rĩ onake nĩekĩte course ya saloon anjethere cukuru ĩyo okĩte etagwo Agate yarĩ Mathare anjethera rĩ arĩage kahora ngĩthomaga ngĩmwĩra rĩu na gwa gũikara rĩ ndingĩhota kũrĩha fare kuma Gĩthũrai nginya Mathare akĩnjĩra nĩ tũgũikara nake rĩu kũ nĩkuo twathire tũgĩikara nake akĩndĩhĩra cukuru ngĩrĩkia course. Wow. That's amazing. Nĩngũkũrĩtie ũhoro waku wa kũina nĩ wanjĩra atĩ nĩ wendete mũno kũina rwĩmbo rwa Joan Wairimũ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete wambe ũtũinĩre rũu rũinaga Mungu wangu we wajua sababu kwa nini niyapitie haya Mungu wangu we wajua sababu kwa nini niyapitie haya ugo rĩu nĩguo ndeinaga ngekora rĩu nderete rĩu ndiũĩ nĩkĩ gwathiaga rĩ maũndũ wageragĩra rĩu anga nĩ moritũ mau ndonaga mathĩ akĩgera tondũ ta mũtumia ũcio nĩ amũrumaga mũno akĩmwĩraga nĩ acoke kũrĩa aimĩte areka atĩ au na mũthuri wake nĩ akuire rĩu nĩwona na baba witũ nĩ kũragwo oragirwe nĩ njirani oragirwo o hau akĩũka akiuma wĩra oragĩirwo ngĩti-inĩ ũtukũ hau nĩ watemeirwo ateme pole sana rĩu haha ũgũka ũmenye atĩ nginya no wandĩke rwĩmbo rwaku niĩ rĩ nona rĩu twĩ gwa cousin yakwa rĩ ndakorire agĩthi kanitha ĩyo ya Pastor John yakoragwo hau Kasmati au Gĩthũrai Kasmati hau thutha nĩkuo athiaga nĩkuo twanjirie gũthiĩ nake rĩu ndathiĩ ngĩkora mũndũ ũrĩa nyendete gũkũ rĩu nĩ ndamũthikagĩrĩria mũno na mũthenya ũmwe rĩ akĩhunjia agĩtwĩra arenda twĩhinge kũrĩa na kũnyua after kwĩhinga rĩ Ngai nĩ egũkũhingũrĩra ũndũ kana Ngai nĩ egũgwĩkĩra ũndũ na ngĩtĩkia ũndũ ũcio wĩ serious ngĩhinga twaingĩte ndukũ ithatũ na tũkĩhĩtania na cousin yakwa nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩa no mũthenya ũcio ndarĩ kanitha no ndaramenya nĩkĩ ndĩreka nĩ kwĩhinga ndĩrehinga na niĩ ndiamwĩrire aya rĩu niĩ ndathiaga wĩra nona rĩu no ndathiaga wĩra kũu Kasarani rĩu nĩ ndĩona ndathiaga Kasarani rĩu ndathiĩ niĩ twĩ mahoya-inĩ ndĩ mahoya-inĩ rĩ mũthenya wa gatatũ wa kũrĩkĩria mahoya nĩrĩo rwĩmbo rwa mbere rwokire niĩ ona ndaiguaga ta kũrotanga nĩ ta kĩ ndietĩkagia kana nĩguo kana hau nĩyo ndaiguire rwĩmbo rwoka rũrĩkũ rĩu nĩ ndutĩte no ndirwĩkĩrĩte YouTube no rwakire rwaigaga nĩngũkũgoca mwathani wakwa nĩ marĩa mothe we ũnjĩkĩire ngũtũra nyũmba-inĩ yaku baba ngĩgocaga rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ wega mũno baba nĩ marĩa mothe we ũnjĩkĩire wandutire ũgwati-inĩ mũingĩ ngũtũra ngũgocaga mwathani rĩu nĩguo rwokire rwa mbere rĩu rĩ ngĩrwandĩka rwoka ngĩigua rwĩmbo rũrũ ndirĩ ndarũigua na mũndũ
yani ngianjia riu kurandika riu nona ena customer maroka ni yani kwina complicated uguo ni ndirandika ni ndiraina customer ni maroka riu ngacoka ngamba kuriganirwo riu ngiinuka waini ri ndageragia gwiciria rwimbo ruria nguinaga tune ikora riu ri ngira Ngai na tondu we Ngai niwe uheire rwimbo ruru ri ni njui ona tune no igwika atia no iguka ndiakinyire kiria githurai tune igiuka ngianjia kuina rwimbo rungi ni ngikinya nyumba ndinite rwimbo rugathira ruothe na inite rugathira au riu ni o ndamenyire anga ni nguina na riu thini wa music he kindu gitagwo practice ni uinaga muno kanitha-ini kana kanitha ni nyinaga ona ni nyithagia yani kuinithia muno ni nyithagia muno ni nyendete kuinithia na wina rwimbo rungi ndina rwimbo ni nyingi kuma hau ni nyingi no ndirutete ciothe ona thaa ici na rungi ndiraruta December no ni rukuma ni ndekondete no mbia ndiretha cia gwika kiria video ndesa nicio ndiretha cia video no rwimbo rwi studio thaa ici ni muini uriku ku inspire muno thini wa music ni nyendete ucio ndiragwira Joan ni ndimwendete muno na uyu urokire oro riu Joy Janet na Shiru muno ni ndimendete muno ni ndimendete muno ni ndiriragiria muno gucemania nao acemania nao muthenya ni ngeragetie uguo ni ndageretie no gutire kwahotekana nice one ihinda ria Ngai ni rio rega na no gacemania nao rwimbo ruri kwendete rwa Joy Janet ruri kwerekera hekalu yaku njokerie rĩtwa rĩaku ngatho nĩ ũtugi ndugĩte naguo nũmbũya ũkanũmbũya rũu nĩruo nyendete mũno no twĩrĩre rũngĩ rwaku rũmwe aya ena rũngĩ rwĩ YouTube rwĩtagwo tiga nĩwe Ngai anĩte Nanyarirĩtwo nĩ ngoma wũina mĩrimũ maitũ andoraga kona ta ndorete gũkua no hinya wa Ngai ũgĩũka wa kuonania wonirie nĩguo niĩ ndĩ mũgocithagie tiga nĩwe Ngai wakwa ingĩũrĩire thĩ no tiga nĩwe Ngai wakwa ingĩũrĩire thĩ no nĩraina muno ani ũgũthiĩ hanene agũga ci YouTube cia YouTube ciĩna nginya ututĩte bethe studio rĩkũ rũrũ ndarutĩire Dennis kwa Dennis by the way rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ ndorutĩte maita ndĩrũcokeire maita mana gũthiaga ũguo bethe ndarĩgũte gĩbutiga ngathi studio no barutineka ũrĩa wega ngathi nĩ ndorutĩte maita mana rũrũ rĩu ngĩrwĩkĩra YouTube ona YouTube rĩ rũrĩa ndarutĩte rwa mbere ngĩrwo video ti qualify rĩu nĩrĩo ndethire by the way ndachatire Dennis ngĩmũria kana no andeithĩrĩrie gũthiĩ ta rĩngĩ gũthiĩ show ta Inoro Kameme ũguo au nĩ arora rwĩmbo rĩa akĩnjĩra rwĩmbo rũrũ rĩ rũtina quality njega no ũcokeire he ngĩmwĩra aca ndingĩcokera rĩngĩ rwĩmbo rũrũ ndĩrũcokeire maita matatũ akĩnjĩra aca Dennis Ndegwa nĩyo twacokeire nake niĩ ona gũcokera nake rĩ nĩwe wanjiguithirie ndekũndwara Kameme maita matatũ maita matatũ cokerete rwĩmbo no warĩhagĩra yes tondũ ti mũndũ ũmwe ũraruta nake nĩwe wathi kwĩ mũndũ ũngĩ ũkarĩha rĩu kwanza mũndũ ũrĩa ndarutire nake wa mbere arĩ ta mũkora tondũ andutĩra rwĩmbo rĩ no ndarutĩte ciĩ nyĩmbo 5 album yarĩ ya nyĩmbo 5 anderera master rĩ anderire na scratches so gũtirĩ kũndũ ingĩamĩtwarie na agĩcoka akĩora ndamũhũrĩra thimũ ndoyaga thimũ yakwa niĩ ngĩtigana nake na ngĩikara rĩu ta ndatigana na rwĩmbo
ena nge riu twacemanirie na mundu ungi bado riu akinjiguithia ni aradutira video kiki tugicokera nake bado riu no aigua rwimbo ruu rungi riria akeriri rutiari na video qualify githigana nake ningi ngiona ungi bado gugithio ngiuga riu ona ndikoina ringi ndigothenera rwimbo-ini riu video ri ndari hagio 10,000 na makaruta kindu gitari kiega tamaka no na riu Dennis anjira uguo na kinjiguithia riu anona nda angeneirie ri ni kunjira ni kundwara Kameme riu ngigua uyu ni ekundeithia nake gwathire uguo tuturaga twaragia uguo tutiathire kwa hanire ta basa aiye upcoming mangiaga kwimenyerera no murio bia kabisa sana nie ndimure biaga ginya koya roni ate eni koya roni karuta video join ni Ngai ni aguteithia ko wakora uratigwo kiriha mathire ukoya roni Ngai boy ukoya roni urute nyimbo uwe Ngai ni aguguteithia riu no mundu kuria mukora uguo guthiago riu ginya ni ndakinyete andu riu ginya ngikua ngoro riu ngiuga nie ndikoina ri na kuorera ndiga ndikoina nirio nyimbo ciukaga kwa we ciukaga ningi in case wende kuina unjire ngugutwara studio maisha na tiakora ni jemanitie na ainigi upcoming na they go through the same mistake like wakora thire either audio arutiro iraina backup ina thauti nene gukira uria raina yani na tumaundu tu tugitiganite ndagikore no ndukamake ni guguthiaga uguo na mundu agathoma so no next time ugetikira ukamba mundu bakuratirere mundu ekanya benyone wira uri wa ruta nigetha nguhe wira anyway thank you so much hari kaundu kangi ngenda gutwira no tuinire nigetha andu akwa watu agikena mwende mfike kwa YouTube channel yake nigetha tukorwo tukimu support nigetha agithige kiro kiu kingi njitagwo Carol Kendi kwa YouTube Carol Kendi msanii Kendi ya Kimeru KEND hai urahota kwaria Gikuyu nie ndakwira no na ngeina ndiamenyaga kwaria Gikuyu no after guikara ri anga nikumenyanira muno guikara na Gikuyu kiuguo ndekorire ngiaria gikiothe arando marigagwo ataria Kimeru hanini ukigeithagia andu aria maiguaga antu bamiru ngubukethia waria buri bwinthe mbitagwa Caroline Kendi nimbonoki ni impendete Jesu mbwite aria kwa YouTube bo chat Carol Kendi bo subscribe na bo like comment na Ngai abutethie na tuge next month kwina rwimbo rungi rwijite ukorwo wirinde kurwatch na Ngai akutharime amen Ngai akutharime bethe irathita kuhana gikamba somehow na bado Kikuyu bado kuna vile mundu ndangirigwo muno tukuga Ngai akurathime Ngai akurathime ndio toe nitoke na muno makiria na ereri mukinye kuguo thini wa YouTube ya Carol Kendi we Facebook TikTok ona Carol Kendi no siothe no Carol Kendi Carol Kendi weka challenges yani sijaifanya changamka no natare ruru watu inira rwa keri ru ni rwega muno tiganiwe Ngai niweke challenge wekira hare go TikTok nigwifundithia ngoro ndi wa mbere kumika challenge sawa uranyita na andu aria angi mukiri hau tuthi hau tweke challenge rwimbo ruthiaga ni go challenge nana nawe mwenyewe wambirire ona kureka challenge na undu wothe ni gukorwo kiagirira ndie kana ni urakimenya maria maragethi na mbere gukugwo nenda-ini cia ukinyaniria ni umoi tamari kuguo eketuni ni rada tahau mwerore na mage mehithete oi mariko mundu wa social media riu tamari kurigu what's trending either no twire uhoro wa kufa dereva kufa makanga gacagwe ku acio matwikire uru acio na tutiaragiriria baboire ni mamuboire piu ndiendaga kuririkana tondu
muthenya ucio kwanja ndathiite kumathura nirio ndari na kana gaka kanini Bethe ndunatwira like no aruta wira kino me handu mangimenya kumenya ka wina mundu kana nduri na mundu kana nduri ndina mundu ndina muthe wa etagwa Moses sweetheart my darling I imagine na my babe yes like that that babe etagwa Moses nwana kuria Gatanga Murang'a yes hai kahiria getagwo Gitiri hau mugeithia ngumugeithia muno maendia I love you yes he ungida kugeithia ingenda kugeithia mafans makwa na aria angi meguka heru na mafans maku hothe ndamahoya Ngai moke ma subscribe yes at least tukinyokie ikinya ringi tigo ni we WhatsApp the WhatsApp udumire link ya rwimbo nigetha ngupinire video nino nigetha tugikurania tiguo ninyu area itu muona link yo uga click ugathi hari uga subscribe na mwauga mumite kuma kwa Gikeno TV ni gukena muno I love you we love you so much guys thank you so much nitwake na muno ni guka kwaraniria na ithwe na Ngai agutwarira ritere urengi ru ugakorwa ndini marakumenya yani we mundu munene thini wa society Ngai atukirerie atwambararie area ege na by the way another thing nona events ci asani mekaga muno cikaragwo Blue Spring okora ndore bise thiaga ni maheaga ainya watu aguthio ukanjitaga tugathie sawa maheaga ainya upcoming kanyaga nyona ata matendaga kuneana asha ni ugakinya tene ukera DJ no kamuhe rwimbo nona watu aguthie ndukandigage thutha sawa ndikorago number 1 twenawe sawa bebe just one day ya market ndiguo thank you muno mwereri wito tukwaragia na mundu gwitwo Carol Kendi na tuthiko thini wa social media platforms yake atukorwo tukimfollow tukorwo tugisubscribe thini wa YouTube yake nigetha tumkinyokie ikinya riu rigi ni hari twajitagwo Triple Favored na tukoragwo tumagaretio ni kambuni ya United Paint akora tukorwo kuhakira rangi wa mithemba yothe thini wa nyumba na wa nyumba. So thank you so much guys. Toodles. Bye. Hi, my name is Maureen from United Paints and today I'm going to be telling you about our superior roof paint, which is the acrylic emulsion. This paint has very many advantages. One, it is water-based and therefore it dries quickly. Two, you can use it on both your new mabati and even your old mabati. And three, it is self-priming, meaning you do not need any undercoat. Four, I can guarantee you an 8 to 10 years warrant with no fading. And five, it has money inside. So go to any hardware store and ask for Unicolor acrylic and save your mabati and be rich.